Karibu sana miroreri witũ wa tabarĩra ya taũkĩrwo arĩ mũthenya witũ wa Saturday arĩ tarĩki 21. Karibuni sana nĩ tondũ wanyu inyuothe mũkoretwo mũgĩtwĩrorera ona gũtũtua ceceni yanyu ha tukorwo tũgĩthoma ciũmbe nini itonekana maitho nĩcio twĩtaga microbes na thero tukorwo tũgĩthomithania oro haha na tũkahota gũkũmenya atĩ we nĩ wahũthahũthĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenya na ũgĩtaũkwo thĩinĩ wa programu ĩno, na nĩkĩo tũkwĩraga atĩ o mũthenya wa Saturday korwo wĩ tuned nĩgetha tũgakorwo tũgĩtaũkwo hamwe. Niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Emma na nĩ tũtĩkaga kathikei na nĩ twamũkaribisha o rĩngĩ nĩgetha tũnyitanĩre o tũgũtwĩrwo nĩ Kĩmani tũthome na tũtaũkwo ũhoro wĩgiĩ biological cells na nĩ tũmũrĩkĩte ona thayathi thĩinĩ wa society na tũgathoma na tũkanyitithania tũgataũkwo tũgamũigĩra episode citũ harĩa YouTube tũkaiga every episode na kĩrĩa gĩothe tũthomete nĩ tũhutĩtie mĩrimũ nĩ tũhutĩtie mazingira nĩ tũhutĩtie mĩmera nĩ tũhutĩtie kila kĩndũ nginya nyamũ so wathiĩ harĩa nĩ ũkũhota gũtwarana na ithuĩ we wĩ mwĩroreri witũ mũgeni newcomer silent listeners all the harĩa mũrĩ you feel very much welcome. Na tũmaririkania atĩ thĩinĩ wa program iria tũkoretwo tũgĩka so far twĩna episode 69 iria ciĩ mwena wa YouTube na nĩkĩo tũrakorwo tũgĩkwĩra atĩ nĩ wega ũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe koguo tũgĩthiĩ tũgĩkambaga program ici ciothe nĩ njũĩ kũrĩ andũ maingĩraga marĩ ageni makarigwo nĩkĩ twĩkaga tũkorwo tũkĩarĩria tondũ kĩũmbe gĩothe kĩrĩ muoyo nĩ ĩkoragwo na thero na nĩ ĩkoragwo na microbe ici na nĩ kũrĩ na microbe njega na microbes iria cirehaga mĩrimũ na iria citũmaga iria njega na nĩkĩo tũrarĩrĩria mweri ũyũ tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ microbes iria njega na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana ĩmwe kwa ĩmwe. No but before that twĩna macambĩki maitũ marĩa mothe makorwo magĩtwĩrorera na arĩa othe matũtũmaga ngeithi ona arata aitũ arĩa matũtũmaga ngeithi na ngageithia mũndũ ũgwĩtwo Ngati anjirie we nawe ndũngeithagia na ndakũgeithia Ngati wĩ harĩa Sadiki ũgĩtwarithia nduthi ngamũcokeria ngatho cia mwanya and one of the friend na akwetwo gĩtũrĩra tagwo Officer Kama kuma kũrĩa Matopeni Police Station. Karibu sana thĩinĩ wa program ĩno itũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo makĩria. Ranjĩrire kwanja akoretwo agĩthoma mũno makĩria na akoragwo we agĩthikĩrĩria wende nda comment no nĩ twĩraga mũndũ agatwandĩkĩra nĩ ũra tune in na nĩgetha tũgakorwo tũkĩmenya atĩ nĩ twatwarana hamwe wega ta wega. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu by the way mũno nondũ ira nĩ ndacemanirie na mafans aitũ na itanamba kũmagweta nyambe gwete fan witũ mũnene mũno wĩtagwo Shosho mwena wake na Ngobu nĩ nyendaga akaigua appreciate mũno nondũ wa gũtwĩrorera na mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo John nĩ best yakwa he mũndũ ũgwĩtwo Ken na he mũirĩtu ũgwĩtwo Mary no mũrutwo na no ende mũno gũtaũkwo ũhoro wĩgiĩ thayathi koguo nĩ athiaga agĩthomaga kĩrĩa gĩothe tũrabundithania biological cells nĩ kĩndũ kĩramũteithia mũno na nĩ arahotire kwĩyumbũra na arauga topic ici twĩkaga nĩ cimũteithagia ona gũtuĩka araugire ndambanĩrĩirie na ithuĩ no harĩa akinyĩte rĩu arathiĩ agĩbuataga step by step na akanjĩra Kĩti ndieciragia no ũtuĩke mũtaarani na nĩguo rĩu ũguo ndĩ mũtaarani rĩu na nĩ niĩ ndĩramũtaara na nĩ arathiĩ akĩ-understand at least nĩ ara-adapt kĩndũ kuma harĩ topic iria twĩkĩrĩte kũrĩa YouTube na ona nĩ aratũbuatĩrĩra mũno rĩrĩa tweka show koguo Mary feel appreciated na wĩigue wĩ very much welcome gũkua tũnyamũ twĩ muoyo. Tũcoke tũguthũke mwena wa Utawala tũkore ũngĩ nake wĩtagwo Mary Ndichu na mamu wao nao nĩ matwĩroragĩra mũno harĩa makĩendia hardware na kwĩna mũirĩtu wĩtagwo Shiro onake aigue feel welcome sana thank you na magĩthiĩ andũ arĩa makĩkaga atĩ hardware magĩteng'ere harĩa magĩpromote one of our followers arĩa makorwo magĩtwĩrorera mũno makĩria nĩ ngatho cia mwanya ona nĩ tondũ wa gũtũma atĩ gũtonia wendo ũcio na gũtũra mũtwĩroragĩra ũndũ ũcio tũtingĩ take for granted nĩ ngatho cia mwanya. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria microbes mweri ũyũ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria tondũ ngwĩraga atĩ o kĩndũ nĩ gĩkoragwo kĩna effect ciakĩo na nĩ kũrĩ na maũndũ advantage ya microbe ici na nĩkĩo tũrarĩrĩria microbes iria njega. Rĩu ũmũthĩ tũraingĩra mĩmera-inĩ wĩ mũrĩmi we ũrĩmaga mboco we ũrĩmaga mĩmera rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya waku na ũmũthĩ tũrarĩrĩria kĩndũ gĩtagwo endophytes na ngwĩciria andũ mũndũ athomire biology high school twathomire indo icio na endophyte rĩ reke tuge nĩ kĩũmbe nĩ tũmbe tũnini twĩta microbes na ĩhanainie ta bacteria
kana fungi iria cikoragwo cigĩikara thĩinĩ wa mĩmera thĩinĩ gatagati. Yes. Na rĩrĩa tũrarĩrĩria mĩmera ĩno tũtingĩaga examples. Yes. Nĩ ta mbembe ũrĩa ĩkoragwo ĩkũrĩte, ona mbembe ĩkũraga ĩkahana nĩ ta ĩracomoroka nĩ ta ĩna mũtĩ. Koguo nĩ ũkoraga microbes icio rĩ nĩ cikaraga thĩinĩ wa ihonge kana thĩinĩ wa mĩri ya mũtĩ ũcio wa mbembe. So ũgakora no cirehitha kuo thĩinĩ. Koguo example itũ nĩ ta mbembe, stems cia mbembe na mĩri ya mbembe nĩyo ihonge cia mbembe na mĩri no ũkore rĩ kuo bacteria kana microbes icio cirehitha. Yeah. Right. Na nĩ ngatho cia mwanya tũkwĩraga atĩ haha tũkoranaga o kahora. Na rĩu mũthĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, endophytes ici kĩmani-rĩ mwena kathĩ-rĩ, tondũ mũrenda tũtaũkĩrwo tũragia nĩkĩ na nĩkĩ-rĩ, endophytes ici important yao nĩkĩ kana citeithagĩrĩria mĩmera na njĩra ihana atĩa. Kwĩna njĩra nyingĩ endophytes ici cirateithĩrĩria. Number one, nĩ ciratũma atĩ nĩ cirakorwo cigĩthaitĩra kana cikĩgitĩra mĩmera kumana na mĩrimũ. Na nĩ ũrakora atĩrĩrĩ, most of the endophytes kana endophyte imwe nĩ cikoragwo cigĩtura natural medicine kana ndawa iria natural ciĩtaga cia kĩmerera, na nĩcio twĩtaga for example antibiotics iria cikoragwo cikĩũraga yes germs kana germs iria njũru. Na koguo hau ũkamenya atĩ rĩrĩa mũmera ũcio watakwo kana rĩrĩa mũmera ũcio watharĩkĩrwo nĩ kĩndũ gĩkĩ tũreta bacteria iria njũru, nĩ ũkoraga microbes icio nĩ cihotaga kũhũrana na mũrimũ ũcio na cikahota gũtigithia ũndũ ũcio gũthiĩ na mbere. Yes. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ endophyte ĩno kana bacteria ĩno kana microbe ĩno nĩ iteithagĩrĩria mũmera ũyũ kana mĩmera gũkorwo ĩgĩkũra na njĩra njega na cikorwo cigĩproduce substance iria cikorwo cigĩteithĩrĩria mũrimũ kana iria cikorwo cigĩteithĩrĩria mũmera gũkũra na njĩra ya naihenya na mũmera ũcio ũgakora wĩna riri. For example, ũkoraga rĩu ta mbembe nĩ ũkoraga ĩna riri mwega, nĩ wakora kahũa kena riri mwega, kana mũtĩ wĩna mahonge mega, mathangũ mega. Rĩu microbe ĩno rĩ nĩ iratũma kana nĩ irarehe kĩndũ thĩinĩ, no kĩrehe rĩngĩ ta protein, anything rĩngĩ twamĩta substance ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria mũmera. In short, no ũkore kĩndũ kĩrĩa kĩna endophytes ĩno rĩ nĩ kĩrakorwo gĩkĩnene na ũgakora mahonge magĩo kana mahuti makĩo nĩ maruru, yani nĩ kĩndũ gĩthaka gũkĩra kĩrĩa gĩtarĩ na endophytes. Yes. Na ta gĩkwa na andũ a ngwacĩ na iria ingĩ ũgakora ina riri mũno makĩria. Ũgakora atĩ nĩ he kangwacĩ ũngĩenja ũkore ũkona ũgĩciria ĩna irio nyingĩ rĩ ũgakora ĩna kanyamũ kanini. Koguo endophyte ĩno rĩ nĩ iteithagĩrĩria mũno. Ĩyo ĩngĩ nĩ iteithagĩrĩria mĩmera gũkorwo ĩgĩ-survive kũrĩa kwĩna ũkĩa kana kũrĩa kwĩna condition ĩtagĩrĩire. Tarĩu for example, kũrĩ na kũndũ kwarahaga maĩ kathĩ, tarĩu thaici nĩ kwaura mũno, nĩ kũraura mbura nene mũno, ũgakora atĩ mũmera ũcio nĩ warega gwĩthaitĩra, kana ũgakora rĩngĩ nĩ wakora kũndũ ta desert, kũndũ ta Turkana na Rũndua na kũrĩa kũngĩ, ũgakora akĩona mĩmera nĩ ĩra-survive. Ũgakora savanna na mĩtĩ ĩrĩa ta acacia na cactus nĩ cirakorwo cigĩkũra na njĩra njega mũno makĩria. Koguo nĩ ihotaga gũtũma nyamũ ĩno ĩhote gũ-survive mĩmera. Na ũguo nĩ ta kuga atĩ koguo mũmera ũyũ ũngĩkorwo wĩna microbes icio ũgakora nĩ ũkũhota gũkũra ona gũtarĩ na mbura ya kũigana. Koguo ona kũu kwĩna drought, ona okorwo kũraura rĩmwe kana kũraitĩrĩrio maĩ rĩmwe mũmera ũyũ wĩna microbes ici nĩ ũrahota kwĩrũgamia, nĩ ũrakorwo wĩna riri bado. Right. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa kana nĩ ĩtũmaga atĩ mĩmera ĩgakorwo very strong kana ĩna hinya mũno makĩria. Tondũ ũgakora atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũrakorwo ũkĩhanda na gĩcagi andũ nĩ mekoragwo metereire bataraitha na maũndũ marĩa mangĩ. Ũgakora mũndũ nĩ aitĩrĩria CN na whatever mabataraitha maingĩ mũno, thumu wa mbũkũ, thumu wa mai ma ng'ombe, atĩ nĩgetha rĩu mũmera ũcio ũgĩe na hinya. Rĩu mũmera ũyũ rĩrĩa wĩna nyamũ ĩno ĩtwo endophytes kana microbe ĩno nĩ ĩtũmaga atĩ mũmera ũcio ndũrabatara atĩ bataraitha ĩyo nyingĩ atũtinde ũgĩthiĩ kũgũra bataraitha kana ũtinde ũkĩhuhĩrĩria CN. Koguo nĩ kũmaanisha atĩ mũmera ũcio ũgũkorwo very healthy tondũ wĩna microbes iria cirahota gũsolve kana cigakorwo cikĩrehe umithio rĩrĩa mũmera ũrabatara kĩndũ kĩu ĩrabatara nĩgetha ĩmere wega. Na koguo ũgakora atĩ mũrĩmi ũyũ nĩ arahũthĩra ndawa less thĩinĩ wa mĩmera yake tondũ mĩmera ĩno already nĩ mĩgitĩre, yani nĩ
imirigicĩrie na kiria kiramibatarania. Na tukirikiria ri ni wega tondũ nĩkĩo twabundithania kaũndũ gaka kathikei nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ maciumaga maũndũ maingĩ mũno rĩu at least ũmũthĩ rĩu nĩ mamenya kũrĩ na microbes ĩno ĩretwo endophytes na nĩ ĩrateithĩrĩria mĩmera nĩkĩo onaga he mũndũ akĩra na nĩ aciaciara na ndekĩrĩirwo thumu andũ manaigua that example kana nĩkĩ mbembe ciaku ciaruga ũguo ũkona ũkaigua na karati gaku nĩ kanyitia wega na wekĩrire thumu kana wekĩra CN ukaigua mũrĩmi akwĩra aca niĩ ũtirĩ kĩndũ njĩkĩrĩte rĩu mũrĩmi kĩmenye atĩ ĩyo nĩ microbes ĩretwo endophytes ĩyo nĩyo ĩtũmaga atĩ mĩmera atĩ nĩ ĩrateithĩrĩria mũmera gũkorwo very strong na ũgakorwo atĩ we nĩ ũrahota kũmumia na nĩkĩo ũiguaga atĩ wa gwitũ gĩcagi Nyandarũa rĩ cũcũ nĩ arĩmaga cagi na nyamũ ingĩ ciĩtagwo nyayo na kwĩ a lot of mĩthemba mĩingĩ ya waru rĩu cũcũ nĩuga ĩno nĩ yaumia na tũtiramĩkĩrĩra thumu rĩu cũcũ wĩ harĩa kĩnangobu ũmenye atĩrĩrĩ ĩyo twĩtaga endophyte kĩndũ gĩtagwo ũguo rĩu hata ndwĩhota kũgweta endophyte rĩ we menya atĩrĩrĩ kwĩna bacteria njega ĩno ĩrateithĩrĩria mũmera ĩgakorwo atĩ nĩ yahota gũkũra wega na njĩra njega na ũkagĩa riri kĩu nĩkĩo gĩtũmaga na ngwĩciria no tugaga atĩrĩrĩ take home message twambe tũinũkie message ĩno ũkũmera atĩ tũgĩconclude niĩ ngũmera atĩrĩrĩ nĩgetha tũgĩe na irio njega kana nĩgetha mũrĩmi ũcio wĩ hau mũciĩ agĩe na ũrĩmi ũrĩa ũbataranĩtie no nginya amenye kwĩ microbe ĩno ĩikaraga thĩinĩ wa mĩmera na kĩndũ gĩkĩ ti kĩndũ gĩa gũtinda gĩkĩhũrwo nĩ kĩndũ gĩa kũgitĩrwo na kũhĩmbĩrio thĩinĩ wa ũrĩmi nĩgetha kĩhote kũhe andũ kana ta ithuĩ andũ a Nairobi by the way tũkorwo tũrorete mũno andũ a gĩcagi na rĩrĩa wenderio nyeni na hau cikũrakũrĩte no wonaga nyeni icio citirĩ na riri kana rĩrĩa wenderio tuge kĩndũ ta itunda ũkona itunda rĩu nĩ ithaka ũguo ũkamenya nĩgetha tũgĩe na kĩndũ kĩu kĩega we mũrĩmi wĩ hau mũciĩ no nginya tũhĩmbĩrie ũndũ ũyũ na no nginya tũnyitanagĩre nawe nĩgetha kĩrĩa twatarana ũgakorwo wĩ makinifu ũkanyita ũkamenya koguo haha na haha batiĩ gwĩkwo right nĩ wega koguo nĩ twakiuga atĩ there are some microbes kwĩna microbes iria cikoragwo ciĩ njega na nĩcio cikaraga gatagatĩ-inĩ kana cikaraga thĩinĩ wa mĩmera na itũmaga cikũre wega na igatũma atĩ mũmera ũcio ũkorwo very healthy na igahota atĩ nĩ ũkũhota gũ-survive rĩrĩa kwĩna condition rĩrĩa kwĩna heho hĩa nĩ mba tondũ ĩna ũgitĩri mũingĩ mũno makĩria na nĩkĩo tũgwĩte nĩ ĩrateithĩrĩria maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ ĩrahota gũ-protect mũmera ũyũ twakorwo nĩ ĩrahota gũkũra nyamũ ĩno ĩgakũra na njĩra ya njega na ĩkahota gũ-survive kũrĩa gũtangĩhoteka gũ-survive kũrĩa ũtangĩciria na nĩ ũtũmaga mũmera ũcio ũkorwo very very strong koguo ũkamenya atĩ kũrĩ na microbes njega na kwĩ microbes njũru na nĩ njũĩ as we go nĩ tũkwenda kũmenya nyingĩ microbes iria ci-affectaga mĩmera we will come to know tondũ ũmũthĩ tũraragĩrĩria microbes iria njega tondũ twaugire atĩrĩrĩ kwĩna microbes iria njũru na iria njega iria cirarehe mĩrimũ na ũmenye mĩrimũ to nginya we are talking about kana tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩmera na andũ na nĩkĩo tũretwo living things na nĩkĩo twĩna thero na microbes icio kwĩna thero kwĩna microbes njega na njũru na hau nĩho tũgũthiĩ tũgĩthiaga ũmũthĩ mweri ũyũ tũrarĩrĩria mweri maũndũ megiĩ microbes iria njega rĩu next month rĩ no twarĩrĩrie rĩu microbes rĩu tũthiĩ rĩu another side iria njũru koguo that is a request no tũkorwo tũgĩ-discuss that nĩgetha maũndũ mothe makorwo makĩrĩ sawa sawa nĩ ngatho no wongereire kaũndũ kathikei tũmagikanie gũkũ gwa kĩnyamũ kĩmwe tũticagũraga yani topic ĩrĩa tũkwarĩrĩria tũkaga na topic mĩthemba yothe yakinya nĩ ũrĩmi yakinya nĩ mahiũ yakinya nĩ mĩrĩ itũ yakinya nĩ digestion ciothe tũtukanagia haha nĩgetha tũtaũkwo tondũ gũkũ tũthomaga ũhoro wa tũnyamũ twĩ muoyo na nĩtuo cells and microbes kana biological cells nĩgetha tũtaũkwo ũhoro ũrĩa tũbatiĩ gũtũra ũhoro ũrĩa tũbatiĩ gũtwara maũndũ maitũ na mbere ũhoro wa mĩikarĩre itũ tũthomithanagia nginya ũhoro wa ũndũire koguo nyitanĩra na ithuĩ ongerereka ũka ũthome hamwe na ithuĩ we wĩ harĩa cukuru-inĩ ũka ũthome no wahota kũgaya kaũndũ na hau tũkiuga ũndũire nĩ kũringithania maũndũ ma kĩrĩu na ũndũire wa tene andũ a science kana arĩa mathuthuragia tene rĩ na thaa ici rĩ tũngĩnyitanĩra hamwe rĩ
ũgĩ ũcio nyitanĩre we grow better. Mĩrimũ nĩ twamĩaga na nĩ twarega maũndũ maingĩ marĩa mangĩtũma tũgĩe na maũndũ na kĩrona maũndũ maingĩ mara happen tondũ tũtikoretwo twĩna ũgĩ ũcio. No rĩu twagĩa na ũgĩ ũyũ tũrathomithia thaa ici nĩ ũgũtũteithĩrĩria kũmenya na understand atĩ cũcũ harĩa Nyandarũa atĩ nĩ ahota gũtũthikĩrĩria na akanyita gĩkũyũ kĩ tũraria na akahota gũtaũkwo hihi nĩkĩ gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa mĩrĩ itũ kana nĩkĩ gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa mĩmera itũ. Koguo nĩkĩo tũroka haha na nĩkĩo tugaga nĩkĩ na nĩkĩ. Rĩu ũmũthĩ nĩ twakwĩra kĩndũ gĩtagwo endophytes. Nĩ twamera rĩu at least nĩ mamenya endophytes nĩkĩ na nĩkĩ gĩthiaga na mbere rĩrĩa endophytes ĩ hau. Koguo rĩu twarĩkia nĩkĩ na nĩkĩ thĩ tũkauga nĩ gũtaũkĩrwo. Koguo nĩ taũkĩrwo show. Koguo thiĩ harĩa YouTube subscribe to our YouTube channel tũnyamũ twĩ muoyo, ona harĩa Facebook page no ũtũ-follow nĩgetha tũthiĩ na mbere gũtaũkĩrwo hamwe. Nĩ njĩtagwo Kĩmani wa Emma. Ngetĩka Kathikei. Yes. Etĩkĩria itũcemanie Saturday. Yes, tũcemanie mũthenya wa Saturday. Ngatho cia mwanya. Bye bye.